Riri itigarĩtie thukũ 15 gĩthurano kĩnene gĩtabanio, ahũranĩri a iturwa cia mũingĩ mathiĩte na mbere na kũnyitithia thing'a kambĩini ciao matũũra-inĩ. Kaunti-inĩ ya Murang'a, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana wa kerĩ kaunti-inĩ ĩno na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio, Jamũreki Kamau acerete matũũra ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Jamũreki Kamau atuĩkanĩte matũũra ma Kabiti, Mĩhang'o, Bunda, Mũkũyũ, Gabati na Mũthia gũtirihĩra icera rĩake itũũra-inĩ rĩa Brooms, Kĩmorori. Hĩndĩ ya icera rĩake matũũra-inĩ macio, Jamũreki Kamau nĩereire mũingĩ atĩ nĩakahũrana na ngũkũmi ya indo cia mũingĩ, ona ningĩ akĩĩranĩra kũgacĩrithia mathibitarĩ kaunti-inĩ ĩno. Niĩ njamũndũriga atĩrĩrĩ, thĩna witũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo ungumania. Na mimi kama Jamu niko tayari kushikana na hiyo mnyama mpaka tumalize ungumania thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Mwena-inĩ wake mũtirithia wa Jamũreki Ndagĩtarĩ Naomi Njeri wa Kagone nĩathingatĩte mũingĩ wa Murang'a gũthukĩra Jamũreki Kamau gĩturwa kĩu, akĩmũgathĩrĩria nĩ ũndũ wa gũtambũra atumia ũtongoria-inĩ. Gĩtĩ gĩkĩ ti gĩakwa no nĩ kĩa mũtumia wothe wĩ Murang'a kaunti, na nĩtũcokeirie gavana ngatho. Ngenda kũria atumia atĩrĩrĩ, nĩ mũkũnyitĩrĩra mũgĩthura gavana. Ũhoro wa thuti ntwarega, ũhoro wa thuti ntweka atĩa? Nyũriai mũndũ wĩra thuti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kuna mũndũ ũkona suti hapa? Habari ya suti ni angĩkorwo ya mũndũ reciria rĩa kũingĩra nĩ tondũ wa umaarufu wa kĩama abiwe ako chini ya maji. Hamwe na atongoria angĩ arĩa maraumagarĩtie Jamũreki nĩ mũmbunge wa tene wa Maragwa Kamande wa Mbũkũ, ũrĩa ũganĩte Jamũreki ta mũtongoria njamba ũtarĩ na maheni na ũrĩa wagĩrĩirwo kũiyũkia ũtongoria wa kaunti ĩno. Gũteithia mũndũ gũteithia Murang'a wĩtagwo Jamũreki Kamau. Tukamurega wa Jamũreki kũrĩa kũmũra andũ mwetũ andũ aitũ tũnandĩgie mũra amaheni gũkũ mokĩte. Ũrĩa ũngĩ nake agoka agatonia mũtumia gavana, deputy gavana, agacoka akeheria akahe mbica ĩngĩ na mũndũ ũngĩ na akeheta mũndũ wa marũa. Agĩte kwandĩka marũa nĩkĩ? Hĩndĩ ĩyo meci tũrĩigagwo wakati huo kwa nini alikataa? Jeshi mwekuo, jeshi mwekuo. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.